Aikari atie kunundiria matigitwo magitara hathara kumana na ruhuho runene. Rũrĩa rũracokire kumwo thutha nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrehete mwanangĩko mũnene. Nĩ rĩa mbere mũingĩ gũkũ gũkorererwo nĩ gĩcanjamata gĩkĩ, makiuga marenda ataaramu a rĩera kũmataũrĩra na kũmatara nĩguo makorwo meharĩirie angĩkorwo mbura ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere kura. Tũrehoya arori a rĩera kana meteorological department magerie gũka na gũthima na gũtwĩra hihi nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kana rũhuho rũu rwakorwo rũgĩtharia nyũmba kuma kũrĩa bara nene rũka rũtharĩtie nyũmba rũka rũtharĩtie mĩgũnda ya andũ rũka rũtharĩtie mĩtĩ na rĩu haha tũraria nawe nyũmba ici ciothe nĩ tharie na mbembe nĩ mũrona ciothe nĩ ikomete nĩ ciahũrwo nĩ mbura. Ũguo nĩ tũkwenda kũmenya hihi what kind of tũtigagĩkorwo tũtiramenya atĩ hihi nĩ tsunami kana nĩ rũhuho rũrĩa rũngĩ. Nĩ tũkwenda kweretherwo kwa kina nĩ arĩa magĩthomeire ũhoro ũyũ. To gũkũ kuona ona matũra ma Ngarariga Limuru makoretwo nĩ magegania o ta maya kũrĩa kũraurire mbura ĩrĩa andũ aingĩ metaga ya mbembe na rũhuho rũramunyũra mĩtĩ, naguo mwaraho wa maĩ ũronekana nginya kũrĩa gũtarĩ kwagĩa na mĩaraho. Rũhuho rwoko rĩmwe ithu tũgwĩciragia nĩ mbura ĩraura, no twokire tuona kwa umbali kũraihu tuona rũhuho rũkĩte rũbĩrĩrĩkĩte rĩu rũkire rũrengete pati imwe. Rĩu ithu tũkonaga indo igũrũ tũkona tarĩ nyoni tũkona tarĩ ciĩhuruta na mahuti, no nĩ indo cikumaga mĩciĩ ikĩrũgaga kũrĩa kũngĩ. Kanyamũ rĩu kau gathiĩ ũguo gate itĩ na hama mwena o ũcio twacigĩra mwena ũrĩa gathiĩ kagereire mbucĩrĩ gakũra mabati nyama gacoka gathiĩ barabara gakũra bana. Arathi a rĩera maugĩte mbura no ĩgũthiĩ na mbere kura thikũ ingĩ ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tiekunu Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.